Utukoini ole ya wele kagiru wukuro ole na ukiri mwone na ya atarimu hatika na wagari farafara ineo na kanina genere ige. Neguo maafitha a forithi ya ramadhi ilo wele wakura agiranyabo kinyanda ine wa wadho wa kafiu magare ilo gero. Vumilia mama ya? Mam. Ugawa ukuru hanyo mutino ine wa farafara. Ule utigete ya doa tada tumakehoni ya gura rothi vitari ni itiga nete. Ugoko na ilofi. Awa afisa wangu wawili ambao waliumia jana, unfortunately kwa hiyo ajali, walikuwa kazini na nashukuru kwa maana askari wenzao, kwa sababu ni askari walikuwa pale, waliweza kuwasaidia kuwaweka kwa magari na kuwakimbiza hapa kwa hospitali. Hivi sasa tumetoka hapa kwa hospitali na tumewaona. Madhaa manini tu thutha wa thaa igĩrĩ madhaa marĩa watho wa kafiu ũkinyanagĩrio thĩinĩ wa kaunti ithano iria ciĩrĩgĩte gwĩkĩrwo mũkana wa kũingĩra kana kuma. Maabithaa a borithi mararikĩte wĩra-inĩ wao ta mũtugo kũgathĩka nyambo ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩno kũrwo karori rĩrang'athĩirie watho wa kũrũgama na ĩraguraria ũũru maabithaa erĩ a borithi. Thutha wayo kũrũga nyambo na kũgaragara mita 150 na gũtiga andũ angĩ ana marĩ na nguraro. Kwa hivyo hiyo pombe ndio ilifanya asione chochote. Akaja akagonga gari letu la polisi, akaliharibu kabisa. Tena aka lose control, akaanguka. Gari ikagonga hizi guards za barabara, ikafinya wale watu ndani ya hiyo cabin. Watu wa mazima moto wakaja wakatusaidia, wakakata na moto, tukaweza kuokoa wanawake wawili waliokuwa ndani ya ile cabin, tukaokoa na bwana mmoja pia alikuwa ndani ya ile cabin. Wote tukawasaidia wakakilizwa hospitali Kenyatta. Kuringana na ripoti ya forithi, gari ĩno mũthemba wa rori ĩratwarithagio ihenya ikĩru na ndereba ndaronanagia ndariri o ciothe cia kũrũgama, akĩũrĩra gũikio ngono kuona ararĩ mũrĩu. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, rĩu maabithaa erĩ a borithi maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West na wathii maraguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa mararigitĩrwo. Mmoja tu ndiye alikuwa hali mbaya, lakini anatibiwa vizuri, na huyo mwingine alipata majeraha madogo madogo. Wale wengine walikuwa kwa ile gari nyingine walipelekwa Kenyatta. Dereva hakuumia sana, naye tukamshika tumemweka korokoroni. Na ataweza kujibu mashtaka ya kwanza kukosa kutii amri ya askari aliye na uniform, askari wa traffic anapomsimamisha. Forithi ni mashaka yete uhudhiri mũũru wa wĩyathi ũrĩa ũhetwo arĩa marĩ na marũa ma gũtwarithia na mbere ũtungata wao kũrĩ mũingĩ ũtukũ, makiuga gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩagĩte kĩharĩro kuona ona ndereba wa rori ĩno ararĩ ũmwe wao na ararehaga irio gũkũ Nairobi arĩ na marũa ma gũtungata ũtukũ. So to me, this was a serious sign of arrogance and outright defiance to law, because once you are stopped by a traffic policeman or a policeman, you should be able to, once you are flagged down, you should be able to stop. Rĩu ndereba ũyũ wa gũcoka moko-inĩ ma borithi thutha wa kũhonia nguraro na thitango rĩrĩ borithi mehĩtĩte kwaga kũgũagũa mũngũrũrũ-inĩ wa kũhĩtana na arĩa marauna watho ũyũ. Ngĩrifotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa mũnene.